Uhaguku wa ugiteri ukoretwo uri muigwa mururu matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu, no rĩu ciĩko ici nĩ ciehereirie thutha wa mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũthecwo na kahiũ na kũragwo nĩ mũthii. Kũrerĩkana atĩ mũtwarithia ũyũ akuire mũthii ta mũtugo merekeire mwena wa Njũkiri, no ĩndĩ makuhĩrĩria ceceni ya borithi akĩmũgarũka na kũmũtheca na kahiũ mbere ya gwĩthara na bikibiki yake. Mũtwarithia ũyũ agũthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Embu Level 4 no akĩhurũka akĩrigitwo kumana na nguraro njũru. Walimkatakata na kuingia hapa akamalizika. Yeye ni yatima, hana baba na mama. Sisi ndio tunamshikilia. Mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria maabitha a borithi kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maragagia ikari, gũkũ akĩmoria kwambĩka ũthuthuria Baranginyo, kuona atĩ mwanake ũyũ no akorwo aratiganĩirio thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ. Ukifika mahali mtu anajitafutia saa 2 usiku, inakuwa wewe mtu ya bodaboda sasa ukiambiwa upeleke mtu Kidhongororo ama Njũkiri utakataa, then we need to check our security organs vizuri, kwa sababu we cannot allow that. Na pia tupate ripoti kamili kutoka kwa hospitali, kwa sababu pia ieleweki kwa nini mtu akiwa admitted na hajaenda hospitali kama ameaga, then within 1 day tena inakuwa tena ametuacha. Oho nĩ acakaĩte ũhaguku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ thengia wakĩo gũkorwo kĩrĩ hakuhĩ na ceceni ya borithi, gũkũ mũhũri ũmwe wa biacara akĩũria thirikari ya kaunti ĩno hamwe na Kenyapa wa kũmekĩrĩra matawa ma barabara, kuona atĩ ona biacara yao nĩ ĩratharario nĩ ũhaguku ũyũ wa ũgitĩri. Wakati security inaharibika, tukifunga hiyo biashara, si hata nyinyi mmepoteza kazi, so tunakuza town aje? So it is very painful, na ningetaka pia kuuliza viongozi wengine tusisimame tu kila wakati tunafanya tu siasa na mambo kidogo kidogo, tuangalie future ya sisi wenyewe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mũhĩa wa Nyũike.